Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno atĩ mũndũ ũrĩa twanengera tigiti itũ nĩ mũndũ ũĩ Olkalau inside outside, tondũ andũ a Olkalau nĩ gũthura mũcina morananirie menda mũndũ ũĩ matũũra mao, na morananirie gĩthurano gĩkĩ ti kĩa ũhoro wa maũndũ ma nagũkũ igũrũ anga one term anga ndũũ, morananirie gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa maũndũ ma andũ a Karau, na ithuĩ twĩ haha gũ support andũ a Karau. Koguo rĩu ndĩna gĩkeno atĩ candidate andũ a Karau maratũheire nĩ mũndũ ũtarĩ mũgeni kũrĩ o, aratwĩra Mheshimiwa Kĩaraho, na koguo wĩra witũ nĩ mũhũthũ mũno wa kuoerera maũndũ kuma harĩa Mheshimiwa Kĩaraho athire matwarithia mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuuga atĩ ithuĩ tũrĩ thirikari, kĩama gitũ nĩkĩo kĩna thirikari, ithuĩ tũtingĩhota kũheo kĩgeranio kĩmwe na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro, ithuĩ nĩ tũkorio kĩũria, tũtingĩhota kũĩranĩra tondũ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, na ngwenda kũhakikishĩra andũ a Karau tũtirĩ haha kũĩranĩra, twĩ haha tondũ wĩra nĩ mũrute, na kĩrĩa tũgwĩka no kũmuonia wĩra ũrĩa mũrute, na andũ nĩ magũconoka mũno. Maũndũ marĩa makũrugũrio Karau harĩ mĩeri ĩrĩ mĩtigarĩte, ta ũrĩa njugire rĩrĩa tuuma na press conference yao, twandĩkia mathaa 1500, maũndũ marĩa magwĩkwo thĩinĩ wa mathaa mau tũkuonania matingĩhota gwakwo atĩ marambirie hwaĩ, andũ mareka nĩ kipipiri. Andũ a Karau arĩa mwĩ haha tũtanathurana nĩ kwanja Faith ĩrĩa mũkuga tuge choir master, tondũ kwambĩrĩria 2 weeks from now tũkahaica mũgithi ũthiĩ tũcukĩre Mheshimiwa Martha Wangari acukĩre Githigiri, Mheshimiwa Faith acukĩre Karau, Mheshimiwa Bashir wa Karani athiĩ na mbere acukĩre Nyahururu. Tũtirambĩrĩria passenger flight ya mũgithi no akora mĩeri ĩrĩ, wĩra nĩ mũrute, mũratwenda gwĩka nĩ gũka kũmuonia wĩra ũrĩa mũrute. Karau noguo kũrakwo thibitarĩ, university, nyũmba na kĩharo at the same time. Atĩ rĩu mandate ĩrĩa ndĩrera andũ a mohoro mũgathiĩ university kũrĩa University of Nyandarua muone wĩra ũkĩrutwo kũgĩa na university, mũthiĩ kũrĩa kĩharo, mũthiĩ thibitarĩ ya JM muone Mashujaa complex ĩrĩa tũraneana. Nĩ wĩra ũrambĩrĩria hwaĩ, nĩ thihirisho ya kuonania wĩra ũrathiĩ na mbere. Na ngaiguire mũtongoria ũmwe wa Nyandarua anjia kuga nĩ ũndũ wa project ĩmwe tu ya irrigation tũrathire kũrugũria kũrĩa. My friend, wĩharĩrie kũrĩra tondũ over the next 2 months tũrĩraunjaga o mũthenya ti ciĩranĩro, tondũ ũndũ wa maitho ti wa rũthiomi. Na njĩra andũ a nyũmba itũ mwĩra ũndũ ũmwe, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩratũma njuge nyende kamweke gaka ga gũka Karau kuonia andũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo, koma nĩmo maũndũ marĩa twaragia kuma kĩambĩrĩria, korwo twaragia cia bara, korwo twaragia cia maĩ, korwo twaragia cia thitima, korwo twaragia cia university ya Nyandarua, korwo twaragia cia mũgithi, korwo twaragia cia ndege ya Karau, tũngĩrĩ kũraihu mũno, no nĩ twate mahinda kwaria maũndũ hatarĩ na ona o ũguo mũcina agoja Mheshimiwa. Ona twaga kuoya maũndũ ma maendeleo, ithuĩ twathurire president, kura 44% ya kura cia president ciaumire Kĩrĩma, twaimĩirwo mo kura nĩ tũgũcokerio. Niĩ no nyende mũndũ kũnjĩra tũtikĩre kuo rĩ, kura ciarire oyai, gũtirĩ na rĩthiti ya gũcokia tiguo cia supermarket atĩ nĩ gũcokia kura nĩ tũikirie, and we are better off. Twambe mwaka ũmwe watigara andũ a Karau, Jesu ahonagia andũ kũrĩa akora ti arĩa me mũciĩ. Thaa ici arĩa akora nĩ andũ a Karau, twĩ Karau, na nĩrenda kũhũthĩra kanya gaka kũ-demonstrate kũrĩ andũ aitũ a Kĩrĩma atĩ koma maũndũ marĩa twambire kũ-focus namo nĩ kuga tondũ nĩ twathuranire twambe tũkĩgĩa na tũcokie maheo ma gĩthurano kĩu gĩthiĩ mbere. No ithuĩ twereire Mbara, Njungũ, marakara nginya tuonetie ciana marakara mangĩ itoĩ ũrĩa makahoreka. Mũthenya ũmwe mũkarĩra mũrĩrĩ andũ marakara mau mũrekera ciana cianyu, handũ ha kuonia ciana positivity, kuonia ciana kwĩna mwĩhoko, kwĩna rũciũ. We mũciari ũrakũngũĩra na ũkauga rũhĩ, ciana cigĩkĩrwo rũmena na marakara nĩ magoka gũtũrĩa mũthenya ũmwe.
moria andu nyumba yetu utao Matiang'i ndare tuka president utao Kalonzo ndare tuka president acio thia Sifuna matiri matuka president no we makahana ake utino mwana waro iyo mutire ndare iyo mwekamagira akugira no mutore Kalonzo mutore ni dikoderio barabara kafasa idadi wale huo kugira bwana no ule mwanzo kahana ucio watu koma zitabasha ucio waiga last name praise you arahonokire kana tuthurane ndingi next year September toje kuga wanta mukuga wanta muno muthure kuno rimu wago ciga tembo ra igogoka kaba are uretu tuonete na ningere kinde mwere halo aje tere ni akakumire ego tokoni shoke kutujo baituri kafeta luago Kalonzo duwake mwere wanda eda gidi wanda na mugete tere ni dikora wote ni dikora wote siriaga na bugi kwa wote ni mashindano ma niki girathana ni issues kana propaganda. Those are the only two countries on the ballot, issues or propaganda. Ari no maguthura ni tukuona ni juya ndo karauti akiru na ndanyanda ndo tia ndo akiru andu anyanda ndo andu moiki ya kuriona ya gutheo andu anyanda ndo makuga magoda gutuika andu ni selfish mathurane na issues ciao ogo aikoro issues aikoro gitu no next year nikia propaganda versus mawira. I agree, the masters